ndikwenda kwaria maundu maingi no ngwenda kuga ithuĩ twita MCAs a Kiambu we are supporting thirikari ya William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua no na kũgĩũka maundu kana andu aria mataiganirire twahotana moke kugeria kuhigisha andu ithuĩ turugamite twĩ bunge ya Kiambu turugamite na msimamo umwe na ithuĩ turasupport thirikari ya UDA 100%. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe tondũ ti wega ngĩarie mũno atongoria aitũ anene marĩtie, no nĩ ngwenda kwaria on behalf ya County Assembly ya Kiambu. Njuge ũndũ ũmwe tu, njuge ithuĩ nĩ twamwĩte kũruta wĩra na gavana ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ mwega kana mũũru, na nĩ tũraugire twĩmwĩraga eka wega na tũkamwĩra eka ũũru nĩgetha tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Twĩna thibitarĩ tũraka harĩa Rwaka Sorota ya 50 million level 3 na nĩ tũracokire ndari na gavana Ndenderu dispensary arame uplift arame upgrade rĩu ĩgũkorwo ĩ level 3 na nĩ gwakwo another 50 million. Twĩna ECD tũraka Ndenderu primary ya 4 million. Twĩna tũraka Wagunyũ contract agĩrĩirwo gũkorwo site ya 4 million. Gwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ from the national government to the county angĩkorwo nĩ tũkorwo twĩna problem na gavana nĩ tũrĩmwĩraga na Kawanjikũ kwagĩa na thĩna no tũrĩrũgamaga na tũkera gavana nĩ ũrahĩtia no aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no tũrĩrũgamaga na kĩhoto na tũkauge haha rĩu gavana nĩ tũraruta wĩra wega. Njuge MCAs arĩa mararuma majority leader Kimani Ichung'wa and they are my honorable members to the bunge. MCAs arĩa mararũgama makaruma majority leader Kimani Ichung'wa mamenye majority leader wa kĩrathi kĩao na mheshimiwa majority leader Kimani Ichung'wa nĩ mũndũ tũhete gĩtĩo na position ĩrĩa nayo tũmĩ respect tũkũmete gĩtĩo tũrĩ andũ a Mount Kenya na tũrĩ andũ a Kiambu na nĩ ngũria MCAs arĩa twĩna bunge ya Kiambu to mũhaka gavana one nĩ ũramũ support ũkĩruma MP ta Kawanjikũ kana kũruma majority leader Kimani Ichung'wa na nĩ kwenda kũmera atĩrĩrĩ niĩ gũ support gavana matangĩndĩrabatara kũrũgama nume Kawanjikũ kana nume majority leader Kimani Ichung'wa atĩ nĩgetha gavana one niĩ nĩ ndĩramũ support. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia gũ support gavana na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ cia kuga harĩa ũtakenetio nĩho na harĩa ũkenetio nĩho na nĩ ngwenda mamenye atĩ niĩ ndira support ũhoro ũcio wa MCA tore wĩ kũrĩa Nacu no ũyũ ũngĩ wĩ Kabete no ũyũ ũngĩ wĩ Limuru ũhoro no wa Kahawa Cukari mũrata wakwa office ũhoro wa gũtinda magĩthiĩ kwĩ media marũmĩrĩire gavana magathiĩ kũruma majority leader Kimani Ichung'wa na rĩu kuma ũmũthĩ I declare atĩ mũndũ ũrĩa ũkwaria ndeto cia Kimani Ichung'wa rĩngĩ majority leader wa National Assembly Kiambu County mimi tutapatana na yeye na ũmũthĩ majority leader mheshimiwa Kawanjikũ athiĩ erwo niĩ ndĩ MCA wa Ndenderu gĩtĩo kĩrĩa aheithirie na ũrĩa ũkire kũrĩa gwitũ Ndenderu na agĩũka harambĩ nyingĩ mũno gĩatũkĩra thirikari twathiana nake ũtukũ na mheshimiwa Ndĩndĩ tũtiakomaga tũgetha thirikari ya UDA. MC acio mabenefitĩte na thirikari ĩyo na gĩtĩo kĩu na gũcokanĩrĩrio kwa majority leader ũrĩa tũcokanĩrĩirie nginya tũkĩoya thirikari mũndũ nĩ aheo gĩtĩo. Angĩkorwo gavana na thĩna na majority leader nyamũhũrĩre thimũ maranĩrie majority leader na thĩna na gavana mahũranĩre thĩna mekatea maranĩrie no MCA matirĩ ũtuĩka tũkonia ũhoro wa gũtuĩka tũkonia kũhũraga majority leader kuma ũmũthĩ nĩ twarega tũrĩ andũ a Kĩamba tondũ gũkũ Kimani Ichung'wa majority leader nĩ atũteithirie mũno mũno nginya Kawanjikũ agĩtuĩka mũmbunge na niĩ ndikwenda kuga gũtirĩ na mahĩtia county na ndikuga kwĩna mahĩtia no kuga andũ maranĩrie no MCA matigatuĩke mũndũ ũrĩa ũrũgamaga atĩ nĩgetha akanie gavana heo project. Niĩ ndiraruma majority leader ndiraruma Kawanjikũ no gavana nĩ araka ECD nĩ araka thibitarĩ nĩ tũgũthondeka barabara ndirabatara kũruma majority leader. Koguo mamenye ti wa kĩrathi kĩao na mamenye nĩwe mũndũ ũrĩa top thĩinĩ wa thirikari ya UDA thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa bunge ya Kenya mamũhe gĩtĩo na mamenye tuarika rĩao ekũnene mũno ako pale juu sana. Koguo niĩ ngwenda kuga ũguo na ndauga ũguo mũthenya ndinauga ũtukũ na nĩtũkuonana na twathi kũrĩa no ũrĩa ũkwenda gũka harĩa njũrie kĩũria ũkĩanjũrie no nĩ ndauga majority leader
hona bo Kimani Ichung'wa de ko rumo ri gena ma MCA makenda gukenia gavana nona ke gavana de ko rumo ne go gona mena yari gavana da karumo maje tinda da karumo turuta ira twi hamwe na kwa na thina turikare thi twariririe tutware Kiambu itu mbere. Nitafikisha hapo. Mungu awabariki na atende mema. Ndio na bora apolisi kaji kuna wale manane madira muno leo nitokwarulia ni mheshimiwa Musana kengea na polisi mbele mikuru muno yoro amala kaini mwena na ide ciothe kithei na guoko guo tafadhali thengi andu a Kiamba Mheshimiwa Kawanjiku Mheshimiwa wa Mũratha na mugeni witu agitio Mheshimiwa Ndindi Nyoro umuthi uma muthenya wa kwaria horo wa githomo kana tiguo riu nie ndikwenda kwaria muno tondu ni muthenya wa githomo nie ndikwaria siasa. Mheshimiwa wa Mũratha wi murata wakwa muno na ni njui wi advocate wa Boy Child. Rucini hari muthuri ungorire gwakwa rucini ena kimwana gitagwo Dennis Gige. Ringi Dennis Gige ongoro wi gukuhiria na ihenya muno. Dennis Gige arekire kigerio aranyita marks 408. Kimwana giki ni gia gwakwa Mũcatha na mwanake uyu guka wao ajirie rucini matire na mwihoko ati kana ni guthoma. Ndabera ndamumiriria ni guthoma tondu kuri Ngai wi matu-ini. Mwanake uyu kuri arathomaga ni agiritio kigerio giake nigetha ahote ku join form 1. Ndamwira arathomaga cukuru witagwo Tamakres Primary School. Niko arathomaga na tondu agiritio kigerio giake ni undu wa school fees nini ndamuta tondu atongoria me guku na twi guku ni twathurirwo. Mwanake uyu ni guthoma etetwo Kagumo High School. Ndamwira muthenya wa Monday tondu niguo agirwo ku report ni ngumuhe uniform na ithanduku ria guthii cukuru. Nawe Mheshimiwa wa Mũratha ni ukuririkana he handu turari no kinjira ngikwira kuria gwakwa Mũcana ndina thina muno tondu ndokagirwo o muthenya kiroko andu mena thina wa guthomithia ciana na ndikacokire Mheshimiwa Kawanjiku ngatho ni tondu riu thina ucio wa githomo wa day school ni ndui Mũcana riu nitwanina riu tuririraga na boarding school na university na TVET. Mwanake uyu Mheshimiwa wa Mũratha ni ukuririkana wanjirite nguhe ciana 5 tu ni ukundeithiriria ucihe basari nothomithie. Ndingĩenda mwanake uyu aingĩre gĩkundi kĩu gĩaku kĩrĩa ugire arĩa mũcemanagia nao gũkũ bara agĩte gũthoma na nĩ ahĩtũkire kana tiguo. Ndĩrenda tũtithanie ũnjĩrĩre haha mwanake uyu nĩ egũthoma nĩ ekũingĩra cukuru na nĩ ekũrĩkia ili ngũmũnyitĩra tha nawe hau hanini ũtũteithĩrĩrie nĩgetha mwanake uyu athome. Ngai wa Mũrathime, Ngai wa Mwende, andũ a Kiamba mwĩ bata mũno na